Ukĩingĩra taũni ya Wanjohi Gĩbĩbĩri ũratũngana na mbica irondo cia gĩko, mĩtaro ya maĩ ma gĩko mĩhingĩkanu na cioro cia mũingĩ hinge, ũndũ ũrĩa onjoria maugĩte nĩ ũrahotomia wonjoria wao. Haha njikarĩte nĩ kĩoro-inĩ gĩa kanjũ na ti gĩthaka no kĩende gũthondekwo, kĩna gĩko kĩingĩ mũno, nĩ kĩihũru, ona ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ gĩkĩrĩtwo macang'i nĩgetha andũ matikae kũingĩra. Mathĩna marĩa twĩnamo gũkũ twĩna mathĩna maingĩ mũno gũkũ Wanjohi, tondũ thĩna witũ kĩara, kĩoro, tũtirĩ mũndũ wa gũtũhatĩra gũkũ, ũrĩa warĩ kuo tũkoragwo nake nĩ arwarire, ũguo rĩu tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ ithuĩ twĩhatagĩra, kĩara nĩ ithuĩ twĩrogotagĩra, cioro tũtirĩ, twĩna mathĩna maingĩ mũno gũkũ. Oho onjoria aya makoretwo makĩenderia mĩkĩra ya barabara kuona waki wa thoko njerũ no warũgamirio ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari nene, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Kwena ũrĩa nĩ kwamĩte kwa ihinda rĩrĩ, na no twĩhoke na nĩ tũrehoka nĩ gũthiĩ na mbere, tondũ andũ thaa ici mararĩra kũrĩa rami-inĩ, twĩ kũrĩa barabara tũragia andũ a nduthi stage atĩ twarĩra indo citũ kũrĩa, iratũ, nguo, na andũ ĩna gatharika kũrĩa nĩkuo tũrarĩra barabara, no ngwĩhoka nĩ gũgũthiĩ ũguo kwagĩre na gũke wega. Kĩara gĩkĩ gitũ ona ũngĩrora mahuti maya maiyũrĩte harĩa nĩ kĩagĩte kuoywo, na nĩ tũrerĩgĩrĩra no gĩkuoywo, tondũ tũrarĩtie na MCA witũ na ndĩramwĩra atwehererie kĩara kĩu na aroiga mũbango ũcio nĩ gũthiĩ naguo na mbere. Cioro nĩ ciahingirwo nĩ ũndũ wa kũiyũra ikĩaga kũrutwo, na no tũrakĩmũheire mathĩna macio, tũramwĩra nĩ tũrabatara cioro icio irutwo na nĩgetha Wanjohi itũ ĩtuĩke ya gũthiĩ na mbere na gũkũra. Okorwo nĩ maũndũ ma thoko ĩ haha nĩ marũgamirie, thoko ĩyo nĩ yaheanĩtwo mbeca, na thoko ĩyo nginya thaa ici nĩ kũrigarũra gũthiaga, tondũ contractor gũtuĩkaga nĩ mũnengere mbia, no of which wĩra nĩ ũrũgamĩte thaa ici. Sanitation ti njega ona hanini. One issue tũngĩenda tũ address sanitation, tondũ without sanitation gũtingĩkorwo na good health. Rĩu morĩtie thirikari kũrĩkia waki wa thoko ĩyo na gĩko kũnganio, kuona gĩkoretwo gĩgĩtherio nĩ maĩ ma kĩguũ na kũhinga rũĩ rwa Wanjohi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.